Notana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tondo ne wathire kuraya na ngĩgwa nĩ wahikire na ngĩgwa wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatunio kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩte rĩothe ndũkanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari eshkama Nikam Builders nĩndathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kuhoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩnjethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra ceri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩ kĩitari ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩwathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Sami Watoso Motors Sami Dora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũire tene rĩragĩreho warathi mwĩtĩkĩra gũcokie makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ wĩigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Tunjezo Mahogany Salimika twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgĩthiĩ ngarigwo ngugatia tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoĩ atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩyũragia gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Leon Salimia Blessing Abana Sarafina Salimia Kajei na wapenda Hamisi Kinyiroho Ewa Avata Studio 56 Oka
Anyu do Good afternoon. Thaa inya na ndagika 19 guku ni kwa Inoro FM mucie wotuginotana tabarira thaka muno makiri tabarira ya kuihoria ali muthenya wa Thursday tariki 7 mweri wa 5 mwaka wa 2026. Good afternoon jitagoja wa masharia. Right, kama kawaida kama drama jamani, tumakiria jitagoja mwanyathira joy wangu, my baby, my love, my yoli my heart. How are you doing, baby? How are you doing, baby? Niko fiti. Mimi niko fiti tena sana. Habari za utokako? Ni mzima wa hali ya afya. Hata mimi T-shirt yako imeandikwa titi. Imeandikwa? Hebu soma vizuri. Kuihuria telefoni Joy wa masharia mena Jomo Wanyathira. Androna niguo yandikitwo we. Ni TT ama ni double T? Ni yandikitwo TT. Ikandikwa ha. Aha, o TT. Ha. T. Ndio amundu tarona ule wegicagi. Githuri-ini. Ikandikwo TT. T mwena umwe na T ne mwena ugi. Na gakiroka dots. Akugania. T.T. T. Etiguo. So hena kidu irakaria kuga. Hizi ni kuti shati yako yaruga hizi ni kana ama hii ni igua nimevaa ni T. T pande hii na T pande hii, so iko na TT. Karibu. Asante sana. Na bora umeangalia tu hapo kwa dashboard. Niko igwa triri. Wai. Takadora hamgani wito. Siheane. Kule adaire. Mokido na kuma kiratu kinya kiria. Be tarakada my. No manya mumu den husband. Dina the love of my life studio. Please. Ni Joy Wangare Kufai. Eka mundu ugu agatia we. Utione. Kono ni bebaga aje seriously and honestly. Hi baby. Guy, hey. Na waiga ndigo kagoko. Na ndoka kina korea ulita wera. Otherwise, nilikuwa nimekumiss. Hata mimi nimekumiss. Sana. Kwa nini Adhiba nikionda kago saria. Umenipotea. Negethwali nekinoga kihenya. Hii muthe mutheru ndo na jonora. Muthe naigua negwe hariiria gioka. Tane tu ne ndaigira rugo na no igoko ngina mundu ndaigira goko ni ogiragia kuingira na kiri. Naki. Kai maji akohorera mwathani. Abiotige ni asema na kuhurira tha ici. Kama igua ndainoro. Nakena nĩ gũkua naĩ. Oka nginya kũrĩa ũnduta wĩra. Tutana ũyũ. Mũrutana ũyũ. Ũyũ nake athirwo ũũ. Jomo. Atagwo Jomo. Ndamũririkana. Jomo. Nĩ ndamũririkana itio ndamuonaga agĩthaka tene. Thako twangerekana. Koguo nĩ kwa in short nĩ mũkũrũ. Wewe mũkũrũ agĩkorwo thaka ndĩrĩ kana kanini rĩ. Nginya tha ici rĩ. Twahera kĩharo twĩke atĩ. Ona ndamuonaga. Atĩ tikati. Nginya no muonaga. Mũndũ nĩ mũkũrũ. Nĩ mũkũrũ. Atirĩrĩ mũbangĩte atĩ inyuĩ rĩ Gũtirĩ ũndũ tũbangĩte ithuĩ tiwe wangora wĩra-inĩ. Okay. No horo wa gũkũra rĩ na mawendo manyu magĩkora. Hata manake etwa magĩciko nĩ gĩtiga kũgemererio. Gĩtiga gwĩtwo hũma. Agĩkorwo mũkũrũ. Ũgĩcenjia. Ona ngĩari kũhaka ndaĩ. Ona kĩ ndũgĩcenjia. Ndĩ mũkũrũ haha hau akũrũ hatini hateo. Atire hatingiteo ni hana turuga twa kuonaga tatu ni andu hena andu mauga mathikagiriria me primary. Na mimi wesi jam. Akademi nimejam. Ni hali kama amekach. Mimi nimejam. Sasa mkuza yake ni kitu ya kukasirisha mtu. Kora. Ya gwajuga no nyada gukora. Ukire mukuru. Akawewe munyinyi. Kai. Yende na miaka thaisi niguo ndiraringira kiria. Ki. Ndaringira 63. Ya mukuru thie. Otaratara. Rotarere tano wali jera. Eroko. Yo ndingetara no yo nda. Niko no ndohetwo miaka 10. Kiguthwa piro. Ali jera na cira wa mburi. Asa niĩ nakuo ndonirwo ndĩna good behavior. Good behavior. Ra budi no kana gamu. Wakana gamu. Ai no na mbura no njoke na kĩngĩ. Ouch. Ndari gwo niki gĩikia, he kĩndũ gĩikia. Nĩraigua ndiho.
Tangekera gun boot re. Ndio. Ndaigua gwaikia. Idia kurio gyo kawiri ni kureduta wira ndwacoka na ngam. Mothe ne jekeria tuthagithi. Sure. Yani tucuke. Hapana. Tucuke ndio. Ugia muthe ndogyoka na ngam. Riwa igira nginya haria ngitini uguo. Yani. Na ndo norio. Majori dadi ko the love of my life. Joy. Ajo norithia. Asa makwa hegete ya muno. Ti andu aingi niere ati andu aingi manyona goro uguo. Atiriri haria ngitini uguo oka kwa mutumia aku. Yani. No he updu norio ritwa. Sure. Ni majori. Makia jori damela joy. Joy kufai. Na wina joy. Na ndina gekano idona wa ndoro. Ucoke ugo na magamu. Ona to magamu tu. Indo aderire ko jetekera uguo hana. Uke moko matheri oro gukuona muhiki. Ke uyo ka kuenwa nake. Ina kindu mundu akuwa akiheo. Nake. Yona kono thedi. Na rio riu. Ugo cenjania. Kana nginya kigoti no na gitaru. Nie ndi mwega no na mundu okita na gun foot ne kumaanisha mundu ucio ni muruti wira. Okita na ki? Na gun foot. Kumaanisha mundu ucio akire muruti wira. Uga gumboot. No guo cietagwo gun foot. Gumboot. At least no ni cia hoitru na jinjo no na muno no riu wi. Urine turia twa black. Imagine na smart isoke ukue thimu teo. Si ungevaa tu vizuri. Ni wameona? We. Na joka hithete. Wamaria nereko? Ni magaikara mone. Nyonia haria. Kwanyu kwina kamera nyingi kuhana TV. Wahitha niki? Ahitha niki? Ino no nginya ugaikara umeikitie gani huti. Woka. Ina ndonge mekua ro uguo. Okeroguo. Okera thimu iyo ina muhiki mwero. Ndungithie nduka-ini agure nyamu teno. No wezi. Ukona new catch. Ukona new catch. Koigua no ngikiraga koigua joy akire haha. Tabe otige. Wamekua na gumboot. Eni. Tiga we tu andu uyu ria nguaga. Yo ko ndiroria nie. Ne hata we tu andu ramenya ria nguaga na nu. Ana mwahanania. Tebu. Kali pa wakapo. Eni ndane kapo. Haria agorire ri, agorire sisi. Ni murona tarike. Ando matikorita. Yathe. Gitumaga mbia na gatumirwo. Nona, ici agorire cigire na akicoka akinjira ati niguo ndikane muiye ri. Gikonaga kaba ka white. Nani yako is like this. Kuhusu wendo. Heka undu muwaine thutha uyu. Atiri koresia ni serious. Atekana. You have been cheating on me. We, ti cheating on me ni oyo. Cheating on you. Cheating on my wife. Kali. Ora merio. Kuga kala toge cheat. Ora merio tini ene joy. Ta muthomere. Merio othe urarira ndino gujiragwo. Oh. Asa ni ene ko yama. Ni age. We ni arioka kwanyu. Ni arioka kwanyu. Ni aria handa ithege kwanyu. Ni handa ithege. Ni aria handa ithege kwanyu. Oh. Ni ene yokete ngina gwitu. Ageka atia. Yaka handa ithege. Koko. Uga yale twacoke ringi athiarite mwate na harika. Kweli? Nego na riu kumenya riria agoka. In short ni wa muhikie. Niye gutira makania ni agikonie ni ndiraikara maica mega. Ni agikonie ndiraikara wega no maci atakire maundu makwa makia. Ati woka kurora ndiraka atia? Ndiracoka ri. Yeni uracoka ri. Kuhata miruru. Aruthera ku thaici kwina heho. Dige ko advice coka gwitu thaici. Nyambari. Iraiteka ta kiria iraiteka ta mbura ni kwira ima. Ta mwire igongona ria kuhanda ithege ria hanaga. Yako. Riu rujo akite kuhanda ithege. Ndagiokira hau haitu tukire makarima agicoka tukihanda ithege. Na ndarehetwo ni athuri. Ndarehetwo ni athuri. Ku join muthuri wa kiama. We. Maimete ku. Kiria okire anyiki. Oke anyiki ri. Akienjera ndoka gukuhandira ki? Ithege. Tukie hau gate-ini ri. Ni hau ungithio kwa kimatamani giko ki hau giacokire guturuka. Gitu. Gikehuti kirio hau. Gitumani. Wahanda ithege ne mbia ndayanire wetaria wega we kana ngute. Akiria nake waheire acio. Jeshi. Eni nani akenjina akenji kimere makwa. Akeiganira. Nginya aciari. Ndigireire ki. Niguaranire. Ndia matiacokire konjera na guaranire. Kuwa ni wamakimire kindu. Igereire kuigirira kwanyu kubai. Kuwa mena thire wakwa. Ni mimi na wewe hadi mwisho ati thire waku. Eni. Thire waku ati. Yakire ni woire.
Atakirio. Agĩũka arĩ cuba. Eh? Agĩũka arĩ cuba tondũ agĩkorwo okĩte. Ai. Ndataingĩ tũtiendaga kũheanĩra haha. aria Ona ma. kũringana na ũrĩa okĩte rĩ. Hai, ndigociria arĩ soba. Ona hanini. Rogire ndemanga. Okire mũru. Karibu sana Mwaikufai. Yes. Huku ni kwa Inoro. Mushi wa Tugi Notana. Karibu tena sana, you looking awesome. Thank. I love the look. Thank. Unakaa fiti. Niko blended. Unakaa poa. Sijui kama nikuje hiyo side ni. Nĩ wega mũno Kũbai nĩ gũtũcerera. Bye bye. Ndabe otige. Ati uko na nguo ngapi? Niĩ. Ingĩtua gũtara no kĩrĩa. No. Ndĩna t-shirt 3. Tamaka ni hena hiyo ya red. Na shati 2. Mundu agĩũka kũndũ ta gũkũ no. Na mĩbuto 2. To heho ya nyambari. Nĩ heho ya nyambari. Na gamu. Na gamu. Nĩ heho. Kũu kũraima mwaki. Kũu na thaa ici ingĩenda gũgũtwara. Nĩ gũcinwo nĩ mba. Surely unakujaje kama umevaa hivyo bwana? Wewe na wewe ulikuwa kuja kuonwa na nguo ama na mwenye nguo. Si ni amekuja kuniona. Si basi wewe ukae ile side muende nifanya show peke yangu. Kayoraturu. Gai. Nĩkĩ akorwo ũraturwo nĩ ngũka hau. Okay. Eni. Aya. Itakwari Joy. Eni. Ngina thaa ikinya cia kũinũka. Kwani ni kesho? Uma. You know, kende. Kabib. Joke, de serious. Eni. Okay. Duinoke. Nikio Hiyo tiri ngire hero competition into my eyes. Ukane wara ikara umuthe tureka nie nawe. Show. Kan mwana gerera mwana uyu. Je ni kuona tu kwagirire. Wewe kama unataka kufanya kazi si uende huko. Sasa mbona mnakuja kuleta mimi nikileta mdemu mwenye ananitakaga? Bebe buka hapa. Tahena gicicio. Kai. Hau. Tuguthaka nawe. One mwirinuke. Rĩu inoka. Aria na kama. Wate wetagwo atĩa? Nduinuke. Yes. Rĩu ona ndĩrakĩona wega rĩu. Kwani una jam? Si uende. Bye. Na turikaga show na Kũbai. Tiru ndĩra mũrakaru. Utigurwa kĩgũtũ. Ĩkĩra ici. Ndamenya gũtirĩ kũndũ ũngĩ. Tathikĩrĩria mũigo mwago. Tathikĩrĩria mwago. Turaka show na Kũbai. Gũtirĩ kũndũ ũngĩ. Ĩkĩra. Ende mĩtambo-inĩ yanyu njĩtagwo Kũbai. Ĩni nani gĩtwa macaria kĩngũ-inĩ rĩro wendo. Ĩni. Ũcio wathiĩ watũtiga haha etagwo Njama wa Nyathira. Atũtiga, ũcio athiaga. Na so tũgũkĩhũra tũrĩ ũguo. Nethire. Na atuana gĩa gũkũ. Kuma mothe Joy ya kũihũria. Top. Nĩ top ituo. Ĩni. Joy wa macaria. Kũbai. Bas. Yes. Athi kũrĩra haja. Arangĩrĩrio nĩkĩ? Kana acoke. Acoka. Nĩ acoka. Wasi no athi kũndũ. Kegũinĩre Kũbai. Akanete tondu mũgũnda wene ndũinagwo. Nanjĩte mwendo wakuhĩrĩria nĩguo. Akorie nake athara nimerio nimeano. Ai. Akuhĩrĩria maĩ hanĩ nĩguo metĩkie. Ate. Akuhĩrĩria maĩ hanĩ nĩguo metĩkie. Oiye nowe nyendete. Ile mashabiki. Rĩu ona ndikũmageithĩtie. Mageithĩtie ndakũnyitĩra ũguo nĩgetha thoma Mashabiki. Ũrenda thoma. Nani? Thoma na yaku. Waithĩtue mũthangathi. Thoma na. Nini? Arĩa othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ ndanjia kũmageithia. Nyanjia na Phyllis. Ndoke athiĩ na mũndũ letwo Luciano. Vanessa Wailimo. Chairman. Ate Patrick nĩ ndakuona Jane. Ũcio ũngĩ nake aretwo Joy. Ngai ũyũ areta Joy wa kĩrĩa. Elizabeth. Mũtige tũme ndĩmũgeithangie. Luciano nĩ atheka. Na Vanessa. Yes. Nĩkĩo ũyũ. Na ngeithania mũndũ ndũkĩreke nyambe ngeithia andũ a gwitũ. Geithania. Mũndũ wothe wa Nyambarĩ nĩ ndamũgeithia handũ ya rĩma. Na nĩ ndakinya. Ai maĩ. Gũkũ nĩ ndĩrona kwĩna maĩ mũndũ araikara akĩnyuaga. Yes. Kwani unanuna wewe mzee? Unanuna nini? Sinjikuya Mike. Haya, Jathiman, thank you much Jathiman. Thank you Patrick. Ndĩrari atakio. Kũbai. Ongeria Kũbai. Kũbai rongonire kwari Kũbai. Haya, David mũndũ gwĩtwo David wa Njohi. Niki kĩragũtheki, what is funny? Ndaririkana kaũndũ. Karĩkũ? Kũririkania. Ĩ. Gwĩ kũndũ twathiĩte na Njama ĩ. Twathiĩ
wa event. Ndio jamaa dakere MC. Ari arora Na gekonyore. Ari ruracio. Wale ruracio. Kijata rudi. No aririkana. Aririkana ya. Wale ruracio. Twathiere. Dama make igwa musani munene ni areka atia. Yarakinya. Ndete to ndagika 10 ngageithania tu. Guthie tu appearance. MC ari uyu. MC ari uyu. Mena gikonyore. Mathie kou ri kondo kuria makiriri. Mathakia ndore ni magutheka. Niwe ya morito wa guthakia andu ngai. Arutaga njoku nona arita guo akamera ciji agando hari agwetaire mathaka makarega gutheka. Agioka akenjera atiriri riu haha hathiaga ati tukamwira we akomerwo we nyiki alafu andu aya ni oru tondu gikonyera no kumuthekagirira muthekagirira akaigania idia dance iria waikarite thi rio kuona na ngai wake no amukiire gwekaroga no kire nako gakuma Mombatha aiga akaheana ri akaigua haya andu ne maji kwamukiria karoga no ngina hatari nako ri akianjigo gatenderia Ngenda andu magitheka ngenda hene to Mombatha tuothe. no riu ndacokire ngiona atiri mundu uyu ri ni akumirwo tondu riu karoga no ne gagithirire riu ngiona mundu uyu hari atigitie ri uyu ni eguthira ngiuga atiri moini mundu uyu munene ukire ri the biggest celebrity. thie wita kubai Ogethwa. eni Arabu. Kethie ngemotiga ndamugemeria event andu ana irio naki Kada ko ne agatakinda gwitite. ndo ne ogia kenda ngaria tondu ndaguteithiri matha Event yari yakwa. Muletitwo kivia kina budget yake. ndo nie ndathiete gwita kwa murata Ndakire wira ndarihirwo. baru nakiona ne ogia kenda ngaria kindu Wauma hau wathiria atia? Wauma hau. asa kira gwita gikonyora inithie no kire kindu gia kuga merema uria gwathire mwico ikonyora bia kuinithia ni ngithie ku ngithie ku anaga dia kana acokire kwaria ngana ta gubuto wabu ngidia githire athuri ni muratinaini gweciria gwatire kire atiriri ate no okire na MC ucio guku ngithie muratinaini to mbere athie muratinaini kanu akona wira wa kuruta Ndakare wabure. Oi Jomo. Tabarani yako ihoria thanya na dakika 36. We are coming back. Joe wagangea ethago mukua wayo wakwigana ng'aragu yajuigirie ngome Torigeri kuereria imone cia kwaria na maitho manyu matingegiria nie nyotoke na maitho manyu matingegiria nie nyotoke oiye nyota wa wendo Ekadete tondu mugunda wene nduinago anjite mwendo akuererie ndire na itheru natwarie nake athara ni merio ti miano Takuereria mai ane niguo meteke Takuereria mai ane niguo meteke Oiye no enyendete Usiwani ewerute thoni ukearĩrie Tũrĩkanĩre na twarĩrie ũtũro witũ Na ũmenyage irĩko njega to cia muma Tũthikĩrĩre wendo itũ ĩkinya ũkũre Tũthikĩrĩre wendo itũ ĩkinya ũkũre Ũiye rũciwanie Ĩna mamwĩrĩ nyonaga rĩmwe ta tũrĩ nawe Ũtukũ mũno ndagurumũka ngona twĩ nawe Oya karamu na karatathi ni ũndũ waku Mapenzi yako yaniingia moyoni mwangu Mapenzi yako yaniingia moyoni mwangu Ewe Rosi wangu Yesu mwato
Gũtigana ngũkũhoera ũthome wega ũririkane nĩtũgakena tuonana rĩngĩ wendo wĩ ngoro nĩnjũĩ wega nowe njigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩũigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩũigĩire ũiye rũci wangu Tũgĩtigana ngũkũhoera ũthome wega ũririkane nĩtũgakena tuonana rĩngĩ wendo wĩ ngoro nĩnjũĩ wega nowe njigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩũigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩũigĩire ũiye rũci wangu Etago the Tam Kenodia Ano magagurika nete thibitari wa St Peter and Androaka ni maramonyitoga ni muthenya wa urigitani utari na marihi na ni Saturday no yukite ya tariki kenda 9th of May Jumamothi no yukite ya 9th sawa sawa wabiriria thaa inyana cia kiroko ginyagia thaa 10 cia hwaini ni ugathimwo na urigitwo mirimo ta kura thakame kugerera mato kura thakame kugerera mato na manioro kungorota Kungorota ni murimu ngekuvaira ngororo guo ni makarigitwo kungorota Andũ arĩa mana kungorota nĩ mũngĩmarora nĩ ũkũmamenya Ũrageria kuga atĩ na njĩra nguhĩ araganya mbenjendeke na ngaĩ kũhingana manioro kũhingana mũmero na thina wa mato no ngida kumenya horo makiria hora 0722 150 620 jokera rege 0722 150 620 tusokeri hathina makongorota nurangorota gathagati kanyu no asiheana kimenyi Towe ana ararete agua rĩ kwa andũ ngethie kwa andũ tau rĩ no rĩa rĩngĩ ũthia wakora atĩ muma handũ mwacererwo ũkona atĩ handũ ha mũndũ wĩinũke rĩ akĩathiĩ akararĩrĩra gwakwa akainũka rĩu mũndũ ũyũ ngira na ũmũingate ũtukũ ũyũ kwa hana kũngorota ikiura wamenya naki ni uhana ati kwani judge kwa nini mtu mwenye anangorotaga na kaga urenda kuga ndangorotaga no I don't ai asa ndangorotaga tene nginya ndangorotaga tene no ndatigire no angorotaga tene ni gutira mũndũ ngorotaga tene agatiga Otore angorata ta miaka 10 ate wakinya 10 wakinya 10 no mwatene watiga kungorota kuhana uguthuguma urire ai asa uguthuguma urire mundu athugumaga urire wakinya miaka ingi ugatiga ndathugumaga atike ate ni atakire maheni ndaitia ndarutaga kondoro nginya thaa ici mugima na mecio ni murimu wagĩtuĩka mũrimũ kũruta unwanted waste tatuhe process ya kũruta mũkondoro ũcio kuma bedroom kuma bedroom urutaga thĩ wĩhithĩte reke ngwĩre rĩu mũkondoro kũruta nĩ ũrĩ strategy tondũ rĩu rĩ rĩu nĩtũwekaga atĩ ũkaigua atĩ nginya ũkĩate kwa mũndũ nĩaragwĩta we nĩ ũthugumaga ũrĩ rĩu no nginya ũrutwo na strategy rĩu ũkĩruta ndũrutaga wĩ waku wa ciana ndutaga wĩ wa ciana na no nginya ũgaikara guo kĩayugithia tondũ nĩndĩ twana tũnini rĩ kaigua ndakĩra gathani ta mũkondora na nĩ wakwa na gathani kau ndĩrarage cukuru yangĩkwĩra babasi ni yako nĩ karĩ kanjĩra ũguo arabu ndĩ rĩu rĩ na nĩ baitha wĩra kĩ ndĩmwĩre tene rĩ kũrĩa ũngĩarorirwo nĩ mũciari ũũ umenya nĩ a communicate no ikio ritho rĩu gaka rĩ ndakerire atĩrĩrĩ kathi karuta mũkondoro kĩnjĩra babasi ni yako ngĩkarora kĩnjĩra kwa nini unaniangalia hivyo enda ni yangu mimi nilununua nikawanunulia thĩna na ndũka kwanĩka ta kwanũra yes alafu rĩu thĩna nĩ rĩrĩ rĩu thĩna kwanza kĩrĩa niĩ rĩngĩ njiguaga rĩngĩ
nati muri mureka nie ne kuhitikira riu thina muthenya ungi ndagakorire no ria twana tuthia ucongoirana ati baba yangu ni mukari kuliko wako baba ito ne moru gukira wanyu ukange na kwa kamera baba ito ne moru ni ari ngari na kwa kamera ati baba ito ni akira ngafo na kwa kamera baba ito ne moru gukira wanyu baba ito ne keri muno ere twetana ngira keri muno Ogacoka kaigua ati riu haria ni akamakeirie ri ndi hau ri ni kuga atiriri baba ito ni athugumaga riri banyu ndathugumaga arona tari achievement no process ya guthuguma ri unaona kubai no ngutare ro gwika asa ni ndiramenyire ukirota ri no ugurota gata utu junior rota gaitugu karota wi handu karugiri-ini ndirotaga wiguaga warikia yako ni advanced kaka automatically nie ate ndoga meta karugiri-ini uguo ngethuguma aya ndaratandikana raisi raisi ni yako ni advanced atia ako ni advanced ndingirota uguo urotaga atia nie njokeraga kwa ndiraiyugire Nao kwanza ni ndiga gwatereka ndiga ukarekege kinyuaga tondu ngiukira agina ha wiguaga riria urikirie iyo ni yai mundu andika atiriri ticio wana kubai ana guthuguma akimenyaga ai yani ni akota koti ko itange kima o ine guka yukaga ati guka ni akonge tuka konge keria tha ithatũ nja ndingiuma ona ingĩkorwo toro nĩ ngarita gĩkondoro. What do you mean? Eni Arafu okay fine. Kwa nyine nyambari na riera. Tata isu agitiga njana ni kwa rasisia. Rĩu kana kyane kagoriko. Rĩu nyumende rugari. No thigumira ria karugari kagwa kega. Kakiria karugari kai. Nunenya na rĩu no nderugari. Ukira karucini ugitogaga. Masti kade tari na Sasa makajari. Wala no osmosis. No dogo. Anyabari. demo idano kwire. Enda gotire mondo doye kwendo. Penda tomaga mondo agesiagago. Watingia roka imangoro dayo. Sama wawendo nego kia wana. Uchenderu njaga kende yunange. Ora kisinde na iromo siaku. Onyende tuturi ogwo twendanite. Weka mokori no kaire tukega. Na ugwo tikugatendo ekwenda. Wendo wakuone agatanjoi. Makiria rire ngokuona ogithioma. Sama wa wendo ni gukia wana. Utenderu njaga kende yunange. Ura kisinde na iromo siaku. Nonyende tuturi ogwo twendanite. Riswa saidia baba. Ironirio kiroto hiki gitu. Ngari ciumanite thutha mirongo. Aini na tongoria mega tukenya. Okite kuona kio ithanio nawe. Sama wa wendo ni gukia wana. Utenderu njaga kende yunange. Ura kisinde na iromo siaku. Onyende tuturi ogwo twendanite. Karoya wanyawera geithania Boston mono. Uragemete ugathakara wega. Niena niende na thuti gucaina. Arugamiriri matwiroreire. Gwikira uira ni watuika wakwa. Sama wa wendo ni gukia wana. Utenderu njaga kende yunange.
ora kisinde na iromo ciaku onyende tuturi oguo twendanite Fauro Ponyna wa Arabia Dara Square Hotel Wikinaguo ni urahoreire wega Etereire muhunjia na mitwa Kisibura indidina ria marigu Mundu wanga njathiga ni aruite Sama wa wendo ni gukia wana Utenderu njageke ndi yunange Ura kisindege na iromo ciaku Onyende tuturi oguo twendanite Kariuki wa Githaka Kirinyaga no kwega Eka mukuri no kaire tukera Oguo tikuga tendo ikwenda Wendo waku ndi agatanjoi Makiria riria ngukuona githioma Sama wa wendo ni gukia wana Utenderu njageke ndi yunange Ura kisindege na iromo ciaku Onyende tuturi oguo twendanite Sarafina Sari Thank you muno Tutembee Kenya Etagwo Anmamshi Etagwo Mwastiru borda kamuru makire etagwo sama wawe ndo nego kiorimo Utiaderu Onyende tuturi oguo twendanite Mwinao Etwena joy. Afuna na wewe kufai we muiro piu na ke joy ni Haina shida, Yeni haina kana shida. kalute kega. kana kahana piano ka black and white Atira makania. Ole akahana. Haina shida shida Twana ne to agai. you don't match Eh? you don't match Twana ne thia akara tare ure. Kwena onge. Ndari nake. Nie ndare moiro nake ne mwero no kana kaimira geke. Nie ndare moiro nake ari moiro. No kana kaimira geka mulungu. Urigo geo Eh? ni maundu ma Urigo Ngai geo. Asa ni ajuga ni maundu ma Ngai agiko Ngai ona akoya kana keru ri. Nie de. na wewe muiro chi Eh? Koje kero niko kega kuvai Nego kona. how sure are you ni gaku Ito ne de bago jaga. ya bero Yeni ya vero. uko sure hakuko geo Na nani? na mtu mweupe Hai mimi bora. Ni afatane kana. how mind kuko geo Fatani ele kana. mwene fatane kana gathaka gukira Fatane kana gathaka ko. kana kaleta dio nae Kotia ka atirere. Ala, Tukanenda goikara rere, tukanenda goikara oria. Waniria ciari aku magaikara. Tuga we agekona wana andole mwega ri. Giana kana kega gukira. ona kori ka mundu ngi atire thina fatane Ati ne kana thena fatane getwo ni gaku. eni ona ule wage mwana ucio ni waku Eni. kufanya na shida so tukipata mtoto na joy hauna noma Eh? tumia tuwezi pata na wewe Mwezi pata. why Eh? kwani nini it cannot happen unless kufai Jura no jo iti type yaku. heni no ni gire type yake oh joy type yako no ni type Oh. yake ni type yako ne kufai Modo mokoro guo. miaka yaku na kidogo vibu ino wali horo wa miaka yako rigi niko kuhigisa ukira kuruta wira kana ukira kori horo wa miaka yako ni nini na kuma na miaka yangu wewe niki vibu ino najuria joy sasa ni sawa Kana nake na uritira kana gakuru. kufai Eni. bara yako ya kufai digigirira kufai yuri arauga he is right Yes. hawezi bishana na kufai adi kwagio rake rigi kuni kunyitira ngai itemi hawezi bishana na kufai si anasibishani tena do go ahead and whatever you do whatever inde you da kuria kufai atere muthenya ungi kufai ndaiguite he mwecimu wanetitwo kufai waiguire ate riu Oh, mwetwa kuvai. Nienda ndakenire, nienda ndakenire. kana njokera ringi Tacokera ringi. ai pulo ena mwecimu awirika gwitwo kufai Niatirwo. Na ndeto yake nginyira ndi ofisi gwakwa. yabari Eni. No na gweterwo ngino guku eteirwo guku.
Ogiteithio ki. Gwĩkĩte gĩkĩ rĩu niĩ njikarĩte nĩkĩeteirwo na niĩ nĩndakenire tondũ angĩkorwo ndĩ rũri modero-rĩ ya heshimiwa heshimiwa-rĩ no ngĩgĩthũra gũtuĩka rora modero niĩ ndĩ mwega nginya mbunge na igua rĩu kwĩna tũkubai ate kĩ ate ndĩrathiĩ distribute Ugo waiguire waiganĩra niĩ ndaiganĩrire na horo cio kĩngenia na ngĩcokeria Ngai ngatho si andũ aingĩ waigua makĩ gũtirĩ mũndũ wendaga ta rĩu nĩ waigua mũndũ ũretania na njũĩ wa macama we nĩ waigua mũndũ ũretania nawe na niĩ ndĩ mũndũ wetanio nani-rĩ kĩu ti kĩrathimo kwĩ Ngai angĩkorwo mũndũ ũrĩa wetanirio nake nĩ arakarire ũcio nĩ thĩna wake niĩ ndakenire Ora kisindaga na iromo cia Onyende tutũra rora modero wĩ role model wake ni agĩkorwo nĩmonire nĩbatiĩ gũtuĩka rori modero-rĩ niĩ ngĩrĩ ũndage who am I aeroplane thibitarĩ wa St Peter and Anne Rwaka nĩmaramũnyita ũgeni mũthenya wa ũrigitani ũtarĩ na marĩhi na nĩ Saturday nĩ yũkĩte ya tarĩki 9 githĩ tiguo one who 9th of May exactly nĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kura thakame kũgerera matũ na maniũrũ kũng'orota ngaĩ kũhingana maniũrũ kũhingana mĩmero na thĩna wa matũ sawa sawa oh yes na ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno ya 0722 150 620 0722 150 620 Oye ginya atĩrĩrĩ mũini ũyũ nĩ wakwa kubainĩ gũka gũkũhe story karoka true kĩgeca waheire mwaki wangari ngĩkũhe wangoro wendo nĩ rangi na wamati ũgacaino matĩtie rangi ũkahaka gacaino matĩtie rangi ũkahaka gacaina nyendete satũ yakinya ngaririkana tũgĩcemania tũkĩirwo nĩ kamũti maitho monana gĩthũkĩrwo nĩ akiri Kapa weswidi watokĩirwo nĩ akiri nĩ akinya ciĩga cia mwĩrĩ igĩburizi ũkĩnyonire we ndahanaga katizi karoka truni ndahanaga katizi irako bebe iroka waheire mwaki wangari ngĩkũhe wangoro wendo nĩ rangi na wamati gacaino matĩtie rangi ũkahaka gacaino matĩtie rangi ũkahaka gacaina ndoimĩte Ruiru ĩkuĩte ngari ĩrĩa sawa atigano tawa wamburĩki ũthakanaga no ndĩamenyaga mũico ngari nokũra no ndĩamenyaga mũico ngari nokũra Kafogwa switi yahorire ngĩkũmenya ndakuhe mwaki wayacoka ikĩbabure nĩ madonoguo gĩthũka kĩongo gĩbiũ nĩ madonoguo gĩthũka kĩongo gĩbiũ Uganda 254 Inoka waheire mwaki wangari ngĩkũhe wangoro wendo nĩ rangi na wamatio gacaino matĩtie rangi ũkahaka gacaino matĩtie rangi ũkahaka gacaina wendo ti thako ti ũmũthĩ nĩ tũraikarania nawe wĩ mwana wagĩtonga makabibi na wanyonire o kĩnyendo gĩkirĩrĩria na wanyonire we kĩnyendo gĩkirĩrĩria Baby we pozi wedone wangu tuothe akorwe mũtheni kana korwe gĩtonga wedone heni onago nĩ ũrĩa renda ũmenye nĩ rũheni ndakuonire ngĩkwenda waheire mwaki wangari ngĩkũhe wangoro wendo nĩ rangi na wamatio gacaino matĩtie rangi ũkahaka gacaino matĩtie rangi ũka
gaka gashaina nyendete satu yakinya garirika na tugisemania thukirwo ni kamuti maitho monana githukirwo ni akili maitho monana githukirwo ni akili kama wesiti atokirwo ni akili ni akinya ciega shamore gikuizi okanyonire kana gakatizi kana katuye kana gakatizi kazai Inoro FM. Inoro FM. Mato mas utamorigo tambomu karibu yuragirio johi ikigesha Kigesa ni wakwa mudogo wetwo kufanta ni wakwa kufai by the way ni moine nake ye ni yosi akere modo ndaithetia biyo winine winine anaru nenda mwadekeire rwimbo na nero maheni tinie eto ni ciaku ni ndicio we ina yakwa ni ni cio we turacoka na ruo by the way ni gucoka na rio tobe tuthikirie era ndariganirwo maro wariganirwo niki ni uria ndainaga asa turacoka na ruo rwarege tugucoka na ruo tugucoka na rio tobe tuthikirie mohoro na njagu tukithorwo ni Auntie Fidelis wang'ane saa 9 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nao ũhĩge nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda. Ahũri biacara taũni-inĩ ya wonjoria ya Maria Shoni gĩcigo-inĩ kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru maratara hathara thutha wa mwaki munene kuhobanĩria duka ciao na gũcina indo ciothe iratuĩka mũhu. Maugĩte mwaki ũcio ũrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũcina duka ya iratũ, mbucĩrĩ hamwe na duka ya wendia wa ndawa. Kiumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana. Aikari magĩkuua mwaki ũcio ũraumania na thĩna wa thitima kuona nĩ irakoretwo ikĩũra mahinda kwa mahinda igĩcokaga. Joel Kimani wa Njuguna no ũrahinya ici. Ahũri a biacara arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ wa mwaki matigĩtwo magĩtara hathara ya makiri ma mbeca kuona gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe marahotire gũthara. Kwa majina naitwa Masi Chepkemoi. Mimi nilikuwa nimeajiriwa kwa chemist na moto ikatokea ikaribu kila kitu. Hakuna kitu tuliokoa. Na ithuĩ tuma toro. No nake Ngai tondũ ndakomaga rĩ atũma mũndũ ũmwe aume gwake oke webu. Na ithuĩ twagĩũkĩrio tweka atĩa twagĩtĩka mbu no ndikuĩ nĩ gwakwa kũnyitĩtwo raini ĩrĩkũ raini ĩyo. Kulikuwa na chemistry ambayo ilikuwa inatusaidia kuuza dawa alafu kuna Githei mahali ambapo inasiagiwa mahindi, kuna jamaa alikuwa na darts pia, alafu kuna hiyo Githei kulikuwa na wamama wanakujaga soko hapa Maria Shoni walikuwa wanaweka nguo zao zapa viatu, hata saa bado inaonekana kuna moshi mahali ilichomekea hiyo viatu maana haikuisha kwa haraka. Ũnyitanĩri wa aikari nĩguo ũrateithĩrĩirie harĩ kũhũrana na nene cia mwaki. Rĩu makĩenda thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmatwarĩra ngari ya kũhoria mwaki kuona ihinda-inĩ rĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moro gĩtirĩ na ngari ya kũhoria mwaki ya thirikari. Lakini watu walijitokeza kabisa, watu wakajitokeza na generator ya maji wakasaidia, wengine pump ya kupiga shamba wakasaidika sana, na ploti moja yenye nyumba 5 ya biashara iliungua. Wakati tukue na emergency, vitu za kutumia kwa emergency kama fire extinguishers, tungekuwa nayo at least tungesaidika mahali. So center yetu hatuna fire extinguishers and also maybe training on emergency. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete atongoria mwena ũyũ kũmateithĩrĩria gũcokereria biacara ciao kuona nĩho marahocetie mwĩhoko wa kwĩmathagĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Viongozi wote wa kaunti ya Nakuru
wakiwa wanasiasa, watu wa biashara pia, wote tufanye mchango na tuchangie wa madugu zetu. MCA makitongorio ni venye kijiji wa haha tufange mubango mwega tuke turehe mushango witu, kila mundu arehe mushango wake niguo tuteithiriria andu aya. Andu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Mariashoni, Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njuguna. Maofitha a borithi mucini wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ni maikitie ngono bangi ya muigana wa ciringi milioni 9 igikwo kuma bururi turigainie. Bangi ino inyitukitio mwena wa Lesos. Borithi aria mahuranaga kana marahuraga miriongo nio marakunyirwo ni muingi na marahitana na ngari iria ikoretwo ikinyagia dawa ici barabara-ini ya Lesos guka Nairobi. Komanda wa borithi kaunti-ini Zephania Kamuren augite ngari iyo riu nitwaritwo ceceni-ini ya borithi ya Eldoret, borithi magiethana na ekwirwo eri aria metharite. Wali akti haraka sana, wakaenda wakajaribu kuintercept hiyo gari, na wale walikuwa na hiyo gari walipoona maofisa wetu waliweza kuabandon hiyo gari na kutorokea katika msitu iliyo hapo ambaye inaitwa Napkoi Forest. Maofisa walijaribu kufuatana nao na hawangeweza kuwashika, lakini waliweza kunasa gari ambaye ilikuwa imebeba bangi. Gari ambaye ina aina ya Honda ambaye ilikuwa inabeba bangi. Na maofitha a kaunti ya Narok kunyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune ni macereire muingi wa itura ria Olemkenyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro aria mahutĩtio ni matuĩka kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio, na ni matuĩka macũngĩire ikuũ 3 rĩu makĩhoyo metheme gũcoka kũrĩa kũrĩ na thĩna ũyũ kwa ihinda rĩrĩ, kuona mbura no ĩrathiĩ na mbere na kura. Kuma Narok ni mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbogwa wĩna riboti ino. Maabitha aya mageneirie andu aya kĩharo-inĩ gĩa thibitarĩ wa Olemegenyo kũrĩa makĩria ma bamĩrĩ 15 ciarĩa mahutirio ni matuĩka mathameire na kumatuga hamwe na kumahe motaro. Pole, tumekuja kujiunga na nyinyi pia na kwa kukagua shida ni nini. Inahitaji sisi tuwe kila wakati tuwe chonjo, tujiepushe na mali ambao itakuletea shida. Bamĩrĩ cia mwena mũingĩ wa mwena ũyũ rĩu ni mahoetwo mehere na mathame kũrĩa kũrĩ na ihũrũrũka na kũrĩa kũrĩ na mũihũro wa maĩ nigetha gũtikagĩe na mũndũ ũngĩ ugote muoyo wake. Kama ni maeneo ambao labda maporomoko inaweza kufanyika wakati kama kuna mvua, mbona tusitoke hapo tukaepuka na tukahama? Kama kuna mambo proposal ambayo itaweza kulete kuepuka na ama kuepa mambo ya janga, si mbaya. Ikinyesha kule juu na mnaona kuna hatari ya wengi ya kule kuporomoka, nyinyi wote kwa jumla mueleza wale wako kule juu wateremke chini, kwa sababu kuna hatari ya kuporomoka huko, wasije wakaporomokewa usiku. Amwe arĩa mahutirio nĩ thĩna ũyũ makĩhoya thirikari ĩmaririkane kumana na moritũ maingĩ marĩa makoretwo makĩgerera, kuona ona ciana nyingĩ itikoretwo igĩthiĩ cukuru amu darasa nyingĩ nĩ ciathũkangirio nĩ kĩguũ. Hawa wananchi ameumia sana. Hawa wananchi hakuna shule watoto kuenda. Mtusaidie, mkuje mchukue tu hapo na mtusaidie mahali mzuri hapo. Na sisi tunakupale. Tulijua leo nyinyi mko na utu ndio mkakuja, na tunaomba sasa hii leo tutasaidika. Komishona wa kaunti ya Narok Kipkech Rutiatia akimerera atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango ya ũrĩa ĩngĩmateithia ihinda rĩrĩ matarĩ kwao na kũmoria makorwo na wetereri, akiuga thirikari nĩ ĩtũmĩte ũteithio wa irio na nĩ ikũmakinyĩra. Nafikiri kuna supplies inaletwa na special anytime inafika isaidie watu wende, yani tu temporary hii kitu ya kusaidia, na kuna mengi hata mambo ya hiyo nini tumeongea na engineers kule wale wanahusika kwa hiyo mabarabara ambayo ilibomolewa. Huko afitha wa mũtharaba mũtune Elijah Wachira akiuga matuĩka maya nĩ ũgwati mũnene na mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ gwĩthema nĩgetha andũ matigate mĩoyo yao njĩra ya gũthamĩra kũrĩa gũtarĩ na ũgwati. Lakini tusihuzunike sana, manake bado tuko hai na Mungu alitulinda. Manake ukiangalia lile janga lilivyotokea pale, hatari ilikuwa kubwa sana tena zaidi, si ndio? Ukiona mvua imekupata kabla hujavuka mto, subiri, usiwe na haraka sana, subiri maji yapungue ndio uweze kupita na uweze kufikia jamii yako na familia yako. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtuginota na Inoro FM kuma mwena wa Olemegenyo kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbogwa. Mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana nĩ wona cihanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thogora wa nyanya no uthiete na mbere na kwambatira ndunyu-ini itiganite guku bururi-ini, na ni undu riu utigite namba nene ya onjoria magitara hathara thiini wa thuguri ino kaunti-ini ya Kirinyaga. Onjoria makiuga mathiete na mbere na kurituhirwo ni riera ria wonjoria. Na ta uria mwandiki witu Johnson Mureithi aratariria, arimi magiritanĩtie unyihu ucio na mbura nene iria ikoretwo ikiura. Angi makiuga mathogora mathi ma magetha ma nyanya kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka uyu nimo matumire namba nene ya arimi kwaga kurika urimi-inĩ ucio. Endia na agũri a nyanya kaunti ya Kirinyaga no mathiete na mbere na gũtarĩria uria bei ya nyanya ithiĩte na mbere na kũveica, gũkũ makiuga kũveica kwa bei ya nyanya nĩguo biathara ciao irathiĩ na mbere na gũthũka. Karagacage karuma ngiri ithano, ino ingi ndungu ngiri ithathatu, no nĩ mamũrĩithi tũtirathũkũma. Nyanya nĩ ngũrũ ndithũkũma, nĩ ngũrũ ndimũrĩithi, andũ matiramĩrĩa. Rario nĩ itonga tondũ rĩu marĩa karati magakirĩra nyeni makuga nĩ cia nyanya tondũ ina goro. Arĩa makoragwo makĩgũra nyanya kwa wĩingĩ nĩmaugĩte rĩngĩ ithandũkũ nĩ marakorwo makĩrĩgũra kuma ciringi 7,000, na arĩa makoragwo makĩova nĩmaugĩte karatathi karĩa marakoragwo makĩova na ciringi 100 rĩu marakendia ciringi 200, karĩa marakoragwo makĩova na ciringi 50 makova na ciringi 100. Huku makiuga ni marathiĩ na mbere na gũthũmbũrana na customer ciao. Tomato tunauza 200. Juu naona bei ya kwanza saizi tomato imepanda sana. Yenye tulikuwa tunauza 100, saizi tunauza 200 juu inaletwa ikuwa very expensive. Sumbuana, lakini sasa unaona inabidi tu anunue hadi kama kwa very high inabidi tu anunue juu ana otherwise. Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mureithi. Ngorono ya wonjoria. Nao ahũri biacara a gĩkĩro kĩnini hamwe na a mĩarĩro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na rĩera rĩega rĩa wonjoria kũngĩkinyanĩria ndereti ya gũthaitĩra ahũri biacara a mĩarĩro nĩ kũhĩtũkio na ituĩke watho. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ biacara nĩwe mũmbunge Miriam Keitani augĩte mĩhĩnga mĩingĩ na ĩrĩa ĩgũmagĩra onjoria ya a mĩarĩro arĩ nĩ hamwe na kũhahithio nĩ maabitha a kanjũ nĩho matanyĩte gũkorwo makĩhotomia thĩinĩ wa ndereti ĩno ya watho. Keitani aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gĩikaro-inĩ kĩa mwanya gĩa gũthikĩrĩria mawoni megiĩ rĩendekithia rĩa ndereti ĩyo ya watho, akiuga nĩ mehotorete kũmenyita mbaru na nĩguo ĩkorwo ĩgĩtuĩka watho. Muoroto arĩ nĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Here in Eldoret, and I'm so happy with the response and the comments from the public, because for the first time the people who we call the street vendors or the hawkers now feel that the runnings they've been having with the counties, because they've been doing marathons with the counties as they are running, and their goods and wares being destroyed or being vandalized will now be a thing of the past, because now there will be a law and legislation on how to protect them. The counties will also have a role in making sure that they create what they call vending zones, or areas where these people can do business, restricted areas and areas that are not for vending or not for street businesses. It also gives penalties for those who will commit the offense, both as a vendor and also as county governments in terms of enforcement. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mirango ya wandĩkani Dubai rĩu nĩ mĩhingũre. Majira rĩu marandĩka atwarithia nduthi 250 makarute wĩra Dubai. Haha nĩ hohorori tamaka ndũrarĩhio na kĩmbere-inĩ, nĩ tũkũrũgamĩrĩire ũraruta wĩra mbere, marĩhi ũkarĩa kahora kahora kuma mũcara-inĩ waku wambĩrĩria kũruta wĩra. Kĩrĩa ũrabatara nĩguo wĩhurĩrie kamweke gaka no kĩbandĩ gĩaku na passport ikinyanĩirie ikĩro. Ũrathũkũma nginyagia ciringi 90 mweri no ũkaheo nyũmba ũtekũrĩha, ũgakuo ũgĩthiĩ wĩra no ũkainũkio na full medical insurance cover tũrĩa watho wa wĩra wa United Arab Emirates ugĩte. Wĩhĩke ndũkahĩtũkwo, cerera m-ajira.com wĩihũrie. M-Ajira, your gateway to global opportunities.
Thibitarĩ wa St Peter and Anne Rwaka nĩ maramũnyita ũgeni mũthenya wa ũrigitani ũtarĩ na marĩhi wa ENT nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 9 mweri ũtũrũ wa gatano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kuura thakame kũgerera matũ na maniũrũ, kũng'orota, ngaĩ, kũhingana maniũrũ, kũhingana mũmero na thĩna wa matũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0722 150 620. Mũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũrĩa baita ĩkuma wĩna ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na irio ingĩ ciothe mũrĩmi akoragwo nacio. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds. Kumenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa
Naigua Moini wewe watanire bururi mugima tagwo kufai kione ole akita kufanya na rwebo naigua ni rwaku ru ibaro ndaikareta ngiande kamistari na ngakagora joy tondu wene nyana ne thia kuina irabu rwebo no na aini marero ati matigacoka kuina nyimbo cia mundu roro akondoka naigua thina rau ndokana igua thina indona rohana ria rwaku rwarege okimara waku akaingira riu rau ndogotire mundu gakuruta stage onau rwikwo mashup ande meke mashup ndokana igua thina muthenya no mwe aya meka mashup rarigo nikimataigua ruru na korigo ndararigo atire mutinda mugetanga makigiana na nyimbo ciene mutioka muoya ta riu ni itarakimuria I'm not asking aya ginya koina gerafu ni man moe mathima kaine rwitagwo atia rwitagwo kiane ndakuririkanaga ana jano warwikira haria kagoririkana ni ndainite rero baitaririkana ni ndainite ri nie ndirarikana na ruo rwake anda matinirwo anda nake mashup ni ndukumorio nake nie gotire mundu nguri rutire na copyright na ru ndiekirite ru ndainaira muingi makenagio ni ruo na magathathaia ngai na nwitagwo kundu kaina ko perform ita artist ndi ria mwico iti wiriga gwitwo ri kaina ruboru koina ona Sunday ndirakititwo kanitha ngaine no athire ndiretitwo no athire ni moini munene akaima V8 wega yoti yaku ana kone akwe wende rwaku ande ni miui we guagwo niki we guagwo niki ini ngari bata itinginye muci bata ne okinya no na ni guagwo niki V8 yao ya korea ni heago tanu niguo ndiratigeirwo bote athi ndina ya murage ata go dithoro maguta namo dithoro na wethe ta thina dithoro kai dithoro hanete bangi muroranireria ine muroria atiriri muraika rugo mukoria atiriri niko kwi nayo thie na ndirenda kwirira ucio ndagathia nywe nyingi rucio kaga no turakenyua na hinya wa ngai ate hanete ki bangi murorania thia kwi maritwa matanagirirwo ate murorania thia murorania thia eko uvantai yani okigua kiaria ndithuru na andu na message ne kiendo kiurio arario horo wakio ni uria kirahithwo ndakwira by the way it's true inafichwa kabisa murorania wanyweko ndirakwira athi anywa nini oninire ugatunywire imefichwa haipatikani. Watu wanakusalimia sana. Rosi Jengani yako gaithia muno makiria. Mera ndageitheka very much. Na nitokwa mukira thimu igite kamwire tukurekereirie. No kinya geithi mafans. Ngetha mashabiki makugeithia. Ati Kufaya alikuwa ana search nini? Ku search. Matigana na ndeto cia go search. Kare kira searchaga. Abotigana na ku. Ni gutwira. Mwana uyu. Oh. Kenny. Very bright. Very bright this one. Mutonyi wa Donyi ni akugeithia muno makiria. Wera ndaitheka Mutonyi. Umesalimwa sana na speaker wa Nyandarua County Mheshimiwa Wachira wa Iganjo. Ni akugeithia muno makiria. Mheshimiwa. Wako. Wa speaker wa Nyandarua County. Haya. Mama kana mahe. Mama. Ndadikeria ni speaker. Ni. Ndumugugo one enemies itegwatene makomekirite o. Speaker. Wa Rob. bunge account ya Nyandarua. Kirite Rob. Kada itagwo Rob. Ni. Atirere koreho thia mundu uyu kana niki tuthikagirio ngongo na ngongo tuthikagirio ngongo na ngongo itho hati horo igwe nginya MP agitwo ritwo riaku ni ndiko nyitete ndari kwa speaker ri speaker wa Nyandarua ni mundu county speaker ndo ni address kai ikatwe kuiga eki mundu ni kiritu ukwana speaker cia kiria cia rwimbo ira guthikiriria ati handu mithikiriria na nego keta na radio nego ndatone koragwo nderire iria riri nego nderire igwe thikiriria ndi radio-ini ri nego keta na ka radio rukihingurire neguga negererio niguo ndiigue ara ukihingurira ni mukiguo noe ngenda kwigua kai
Okay, igwira radio ha. Eni. Etu uratangatha ungithikiriria atia kubai. Au ule na kirata kiu giakwa gitigakinyanira. Soka tororote ringi. No ethikiririe by the come to think of it. Tukirekondire. Ari akahigura radio no feedback. Kugo ne jaria njoke nyuma ja ihenya thi. Miari etana thiririkira. No nä reka delay by the way no work. Okay geithia. Akaige haria ka radio murango-ini. Wari ugatengera. Ugacoka ukeigua. Eni ne gago ndirire ndogetumira ngeithi. Njigua radio-ini. Njigua gwataru goko imatira njigua. Eni view. Riu ndo cio na nyenda kuigua. Weigue. Njigua ka riu ogua. Njigua rere no mondo radio-ini na ka mondo cio na bia view. Serious ira muturire. Riu ndi thikire njoke nyona ni ma ndi na bia. Tarora kwa nyinya bare marasiria we na bia thaici. Marasiria we na bia. Ni ndikaragwo kende. Na gioka na V8 Kiago kana nigetha nduka ume kindu. Simekuja na V8. Ndere gokuo na ti yakwa. Nginya twetheka tuige wega twarikia shoot. Tena ni birthday yakwa wiki ino. Ni birthday yakwa. Ni uthondeke mundu. Ni birthday yakwa. Yes. Ndio gisia utatiari ho. Gothia celebrate we nyiki. Ndogo togia. Diki utararia. Ndikenda kunyitira Ngai itemi oro ringi. Ni mundu thibo muno we. Kamunyitira. Tomugire thimu gire tu. Ati rutagaja. Watu waongea na kupanta hii. Safi basi. Ndio waongea na wao lazima avae headphones ndio. Haya. Kila we igwe radio ni riu. Ake igwe. Munene. Nego igwa. Murega. Pio. Aide mwa jone ani mwa wa muita kuma ko dimu ro thine ciare de wa masingo. Sini ciare de wa masingo. Ngai, we singo. Ni de bara wa de singo ni ciare de wao. Wako. Wako. Ciare de wa masingo wa the othe. Gutire mundu ungi uhakara wa gite kiu tiganie. Na njikaire na mere na ti maguru. Ode atu kuwa na V8 ne nguaga. Na ne wega uguo na kaigua no ukire na karedio gaku no getho githikagiri tondu nu na tiga ndaguthikĩria hatingi amenya kuya ri ku inoro. Kuwa no we no anjigua. Ndaguthigua aya mundu uigwe karedio ni ndakoragwo na kindu. Ndo ni riu ni ndemaigua ngeciria ndo cio mena mbia riu ni yakwa ni ndeyaria tene. Wae na mundu. No ti wa wira. Ende nake oraga nguo. Nake? Jamo. Uyoi. Ore mwega. Ili na thamu muno makiria nanga na wechi alidi. Nina kiti na oru. Asante sana mama yangu. Uko mukoro imele. Ngotie na oru goko ko dide. Ya center. Alione kalirio wega. Leo. Tukuhe kubai. Kaka tukuhe kubai. Tukubai dira mwenda ndenda kuga atiriri. Ajira na mundu na ndakuhura nguo ri. Tano akibatare onge ni ndiendaga no ni njethanagira. Ame ude yui. Menya nagia. Menya mwethe. Negocaraneri kana negocaria gocaragia. Ateto. Negocaraneri kana negocaria gocaragia. Negocaraneri. Ni ndi acaria negocaraneri. Nguga niwe. Thank you mama yangu. Asante. Na ndito jandika gucia na muhekimiwa mundu gwetwa munyere na economist. Haha na munyere wawa. Asante wega mama. Kana neka 27 twamukira thimu ege nigetha kufayari na mashabiki ma aituma Ainor FM nigetha kana kufaya utaguteithikira guku. Ni bearie munene. Na utaguteithikira guku. Nengi matethekeire gitini. Ndio mona ndio ina kufai. Fiti muna makiria na ngabe. Na uko utawala githunguri gotire na uru. Gitagwo ngareje wa kuria mukoro-ine mucatha. Ani thini getagwo kufai. Ndio kufai goe mona na ndio na tahidi. Haya, no gai ucio ni ajo. Johi-ine we. Ate. Aramwite arakagirira muhiki ungi mucere wa kuria handu ha mucere uria wikagirirwo mundu amwite kota acu. Ndio ndaruta kuya gukirema. Ni kwalemire ti mucere ucio ti bicuri. Aja ni kamucere kangikeho mundu akagirwo kanjia kuhinga maitho kahora thwa ndeka ta ira. Akuwa we ni ukoi. Ndane akirirwo.
guga no tutaithanie uthia ndage kare gukomba nduga mucere kau nditae koi no no iguaga ake hinga tariketi kwari nake aria no ngibasi halo natea yeni uraria na baite ndari na baite murume baita murume ndamuthikiria ndi haha ndaigua karendio haha amanda mamĩrĩ maiga atĩa mwĩrũ tũtiathuku no thaino nĩ naumire naumĩrũ nĩ na twa kangoco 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 nĩko mbĩkaraga thank you rĩu reke nyambũkũre antũ mega nona geithia nyambũkũre Mwangi mũnene na muntu gwĩtwa Ndene na Njuse na Burendi Gitonga nĩũgeithirie ingĩ na macambĩki mageithia ni general mageithia sawa asante osete aniagaithia kugeithia gĩcagi kĩao kĩgima ati auga thaino anyambũkũre ambũkũre angau tire kĩandũ anyita iwege nĩ arenge gocio gĩtũgĩoya tũgĩcokereria tũka tũrekererie kubanta itiguo thank you mũtware nginya nyambari nĩ athiĩ rĩu kĩrĩkanĩra mũciĩ wakwa gũkinya ndirahihia aya na feel vibaya by the way hapana usiseme hivyo akiacha aende tu juu ya kwanura mkondoro kwanura mweri nĩetaga nyoko nyarambaĩ angĩkorwo yo nĩ mũkami na tikorwaraĩ mũndũ wahenagia ta njata ũtukũĩ rĩu kona ciothe ihana ta kuburie nyaramba ũrĩa ũgĩtekera akabiũ kaĩ gwathire atĩa wandiga mũkamiĩ kaĩ ndwano yaku ya gũtegeire ciũraĩ kaĩ keno iria weragĩrwo ũgĩthiĩ ciana cia gũgũikĩria mbembe na ngũkũĩ na kwĩrikĩrwo nĩ kĩiraga kwa mamiĩ gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathĩ kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo kwa mamiĩ ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo mũkamiĩ ũgĩcokio back to factory setting wakinya kĩrera poni geithĩria engineer Alan na ũkaririkana Maina wa Yang'iraini wandigire ndagwa na nduthi mũkamiĩ ndaremwo nĩ wĩra ũgĩtuĩka burendi naĩ nginya kũragĩra nguo ũgĩtigaĩ ũkiuga ndũngĩgũra ngui no kũgeĩ Baba Success ũrĩa gwa Super Metro ndamenyire nĩ mandũrĩtha mũkamiĩ rĩrĩa waigire kũndungata nĩ kwaremaĩ ũkiuga mũndũ nĩ arĩ nyina na kwaoĩ ũgĩtiga nginya tokeni ikĩrĩraĩ na kwĩrikĩrwo nĩ kĩiraga kwa mamiĩ gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathĩ kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo kwa mamiĩ ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo mũkamiĩ ũgĩcoka back to factory setting Maina wa Tubrus ũrĩa ũgacoco kĩgumo Eithia baba Michael Gĩceni
nĩwekĩte ithabu ũgĩthiĩ ũgĩkomborerwo kareni ndokĩigwo mũtokokeo mũnene mũraũ maica maku makĩgĩa cama o rĩmwe ndahona ngĩcoka nduthi-inĩ o harĩa ngĩrutanĩria ngĩetha wa kĩrathi gĩakwa wahĩtũkaga na mũraũ wanyona ũgĩikũrũkia icicio ciothe nguone wega akwarikerwo nekeiraga wa mami gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩiga thĩ kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo wa mami ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo mũkami ũgĩcokio back to factory settings maũndũ mangĩ maragĩrio nyũmba ya Torokuani wagĩkuire mũcere ũgĩthiĩ ũhiki Big Kim Studios Doa nĩũkũnyuaga pineapple mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ MK nĩngũithĩria Ucho nĩgagĩikare Inda. Thank you. Etagwo MK thiro rwimbo rwerũ mũno makĩria rũratukinyirie wega thaa kenda andeka 35 nona mathora mathia huko ihenya Tagwa ndarigwa kama thianga atia Imagine tumebakisha dakika 20 tumalize sisi 20 we go home imagine mathaa na meri no maingĩ we hey ziaje mothokomaga ihenya we kama aliongea kufai nĩratiga muongererwo ata meri yacio ngĩmeka mathaa mau mathieku yacio na muongererwo meri yacio ngĩmeka mau mangĩ na muongererwo meri we ucio nake wa rucio anyihĩrio nake wa rucio ni anyihĩrio no gĩtonga kĩanyu guy but we are so happy that we know muthenya wa muthiro atucerera finally and tukwendete muno makiria guko kuvantai yes tukwendete muno agia guko inoro tunafurahianga tena sana netucokagia gatho nginyende twakuhurira thimu ni utu wamukagira by the way no karaniria na ithio we are very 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 happy nice itiguo eno ndorenda kwira kuvantai kamira atire ndojere tondu wahurira thimu ndioya urega kuya thimu yakwa ni ndio thimu ngeni Nyo kugia. Kora ta yaku. Ndimo ya no yakwa. Ngirina yaku. Ngirina yaku. Ngihura tha icu ngioya. Ile no ya masalia. Ndio ya masalia. Na mena ufatare handu. Ha. No ko ina igongona uri othe ungenda ngutware. Tigana rĩo. Ndakuhe kĩrathimo no ko ni uhiki kana rura. Oko ne wereke wikare. Ndagathakia geni aku. Aya ndũngĩthakia geni. Tigana kufai. Tiana kufai. Inuka koege kodoro. Inuka koege kodoro. Akoege kodoro nginya kwao nyamba. Kuraura. Kufai ndoka inuke tinde gukiro ni mundu rakwira wira. Kufai nyere mundu by the way. Yeah. Ye ni ngena mundu. Mundu ngira uma cukuru kurora twana. Oire ready made family. Oire ready made. Ni. Ye ndiendaga kunoga. No wathodekirwo family ni mwathani tene ni rĩu niĩ bata niĩ ndemekora imagine kufoya gukatira okay kengire to no wakwa imagine no eno wĩrĩkire mũranirie harĩa mwendanĩire nyanyendirie oro ũguo nĩ mũgũnda ũrĩa watigĩirwo nĩ mũthee tirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩguo tanyu twawendirie na ici tagĩtigĩtie kĩrĩa kĩramakire nĩ kufoya gĩkĩra mũcere wa kĩrĩa kabicuri ũcio ũrimũ wa sanidi ingĩkũhũra ego gutandikani musaga ni basukuru umuthi akathe musamanio kana gako gatikerũire gagutukia kau karwa na una na monoki karũire kahũra kana na kahorira ũru we mwana waku agĩrwara ni ende na kĩhekene na kĩahikirwo nakĩo kwenda kabisa nĩguo toka hapa na uende kabisa na hiyo kĩahũrana rĩu ndetwo mwalimu atera ati thie na hiyo mũno tondu kĩa kĩu nĩ kĩahũra kana kaũri mũno ndamagoro eni acio ndathie ngina kuo ngina thukuru ndathire ndakora kĩhingĩirwo handũ kĩwoika gĩkũhingĩirwo handũ kĩnyiki no kĩrĩa gĩkũmakagia rĩ nĩ ngora gĩkĩhũrĩtwo kĩnjĩra kana tũtikĩrugagĩra mũciĩ
Gita yabati kohoro. Wakora nikio kihuranire. Ndakora nikio kihuranire. Ndugekenire muno. Eni anathakire ndo twarire na mwalimu. Ndore muciari muge we. Ndore muciari mwana wangu ekarwa thukuru no gakena. Aya kihoro nekera ndi arugagirwo. What kind of a parent are you? Ni abati arwe. What kind of a parent are you? Ugirwa atia na mucia. You know, mwana wangu agirwa atia thukuru na you are very happy about it. Rakito tabiri ugithungu riu. Asa ne kuona nyoni nega uraka toraraga iheo. Cia kibara. Kufai. Kawa etie ka Justina. Natakire gaku. Atakire waku. Ne komenta kiheo keu. Kwanda kabisa. Kanini. Kwanda kuihuria. Kwanda kabisa. Tugitelefoni Joy wa Macharia. Mena Jomo wa Nyathira. Tugotigo tukireha bills cia mweno na studio B. Tugotigo tukireha studio 1212 ndiramenya kana mundu gwitwo ithe ito kufantai hena mundu renda kugeithia mitambo-ini kwa andu mega uthikireirie kamba ndute ndimageithie eni ibuku riu riothe ni maririka ruta ibuku vai nduka ndoga video ndoka ndumirwo aya moja video ndoka ndumirwo niguo thimũ urari hatia niguo ndimere atiriri ndamageithia radio-ini uragithekaga. Yes, kwenda kanda yari oguo ithikagiriria. Hari oguo ni fan wakwa munene muno. Etagwo Director Dan. Kuma kule gwa property. Ocio handu hothe ndathie akona ndi ha kwa haha. Thank you. Dan geithika. Ru Dan ni ageithike hari ari. Ni ngumutwarira ngeithi. Kau no ya. Nini? Ni oguo. Uwana uinuke. Twagera muno ndo agutucerera kufaina nitukwendete muno no ngeithanirie nyambari. Mukora. Nyambari nikimurari mara ici. Tiriona ke. Mama nyadi. Awana. Twawe tare kini gutucerera. Jaga niki. Tunakupenda tena sana. Thank. I love you. Thank. Mwa. Mwa mwa mwa. Mwa. Muragambanirie tia haha mbere ya muciari. Kero nyiroka. Ukwenda gukora urigeirwa gato. Tomatobe. Tomatobe. Naka kiria karia kangiriaga. Iria. Ndona. Iria bagiti tainya. Na kwenda tosugo. Sawa. Ndio wapatie kuria. Iraga ndethikiriria ngethekerera ndaririkana uria nderiragĩria kũgimara hikanie ngĩhikania nderaga ngũtũra na thayũ ngĩhikania nderaga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndika rĩa hũthĩri gwakina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete. Mheshimiwa Jasper Gachunga Rwesa Mwani tukihikania nawe njeri tweranĩire ko nyingĩ na twaikaranga ndiũĩ wagarũrũkĩire kũ ikĩcererwo wĩra-inĩ ugaga ndĩ ũmaraya kũnuma na kũjambia kũrĩa arata na andũ anyu ona gĩa kũrĩa ndũheaga ugaga ngĩkarie kũrĩa nyuma ona konjugo ugaga nĩ ngũkũraria heo kũrĩa nyuma ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndika rĩa hũthĩri gwakina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete. George Kerago geithia mbũgũ Elimu Media mawĩra mothe ma mũciĩ warekereire mĩindi ũinokaga rĩrĩa wenda na ndũkwenda kũrio na ndaturia muma na arata magĩkũhe ndeto ciakwa kũrĩa nyũmbanĩte na ciana njiarĩte nja na ndamenya ndĩhũrithanagia ngĩetha mũikare wega ndere ciana thondeke mũthigi na nũgamie mũciĩ wakwa ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndika rĩa hũthĩri gwakina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga
ndegwaga gutura ngenete Dama mobile spare Idea John wa from Place Kenya Dirike hiko inesio the na warume ni umwe Mesiria matumia ni hari kehiki Kehiki kega githaka Kehiki ke imaginary Negetho kete mesienga yoko tainia rume Na watumia Mehereria kehiki ekegea gwesireria Imwene nyaga Tororere mesie torore ciana cigane Gehikania ndeiraga gutura na thayu Gehikania ndeiraga gutura genete Gehikania ndegwaga ndikaria hoteli Wakina ndoha ndegwaga ndi mwago mutheri Gehikania ndegwaga gutura genete Grave wajeli Wona Jose Katubide Alright Oboga idhia No mwere atie na kuosia kokomeron Etagwa Dr. Gathenge Robert wetagwa kwa akina ndoa na gukune kwa Inoro FM na ni sesheni hakuhe nawe tha keda Andika 45 Good afternoon to you Joy Nyambe gomnyithie ndeto njega Yes ati kwina mieke ya mawira kuri arume othe Yes na ni arume ra makinyitie riri makinyitie miaka 20 oginya miaka 45 between 20 and 45 years Wow na ni kuria Saudi Arabia Aya Saudi Arabia ni kurendekana matereba 300 ikiduitwo truck drivers Okay truck ti marori ma manene ni mora ni maturera kwina mieke ya andu 300 na ni arume Okay sawa sawa na interview gakorwo Monday no yukite mweri 11 May kuria guku Nairobi na mweri 15 ri Friday interview gakorwo Mombasa na gutina walking ati umeha uthie ugeke interview no nginya o apply apply kuria kwa m-ajira.com m-ajira kanyamukara kahano kamukara yes that is the dash m-ajira.com apply how nigetha ucoke ugithie interview mweri kana mweri 11 apply nigetha witwo interview yes no nginya apply uhitukira m-ajira.com Wow ungikorwo wina kiurio giothe kana no wende clarification yo yothe ri hari namba ya thimu irio kuhura na 0709 488 881 are we together so kira degina beo 0709 488 881 Tuhamwe ginya hau tuhamwe fio thimu yo kuhura nigetha urie kiuria o giothe no urikane no ginya ukorwo apply te interview kuhitukira m-ajira.com ni arume othe aria makirira miaka 20 ginya miaka 45 no ginya ukorwo wina driving license ira ni valid na ukorwo wina experience ya gutwarithia marori kana truck ya miaka 3 sawa sawa tuhamwe ginya hau yes kuwa igwo ndumiriri ino ri umenyithie ucio ungi that is true amu miaka ni menini toni mieke 300 peke yake uthie urute wira kuria Saudi Arabia gikeno kira kiri ho ni ati mushara ri naguo ni muthaka ni murore wega toni ciringi 48 o mweri ucoke wongererwo bonus wona wathie tirifo yaku tirifo gutiraga ma bonuses ni on top ya mushara wa 48 are we together yes ririkana no ginya apply kuria wake m-ajira.com Are we together Joy? We are. Yes, na namba ya thimu ni kukuhe oro ringi kahora ni 0709 488 881 urie kiuria o giothe kiria ugikorwo wina kio mieke ya mawira ni maingi mieke mawira ni maingi kuria Saudi Arabia uthie uthondeke muturira waku we hamwe na nyumba yaku twi hamwe Joy yes asante wiko ndumiriri yo ndukimenyithie ucio ngi Inoro FM
ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Na thibitari wa St Peter and Anna Roaka nĩmaramũnyita ũgeni mũthenya wa ũrigitani ũtarĩ na marĩhi na nĩ Jumamothi ĩno yũkĩte ya tarĩki 9th of May 2026 kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kura thakame kũgerera matũ na maniũrũ, ũkong'orota, ngaĩ, kũhingana maniũrũ, ũhingana mũmero na thĩna wa matũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria ora 0722 150 620 jokere 0722 150 620. Mohoro-inĩ maitũ ithare kĩhanda wana ciada wega thaa 10 tigarĩtie ndagĩka 11. Auntie Fidelis wang'ang'ania gũkana mohoro na njĩra ndae na gatagatĩ ka marĩa nakũharĩrĩria. Rigathi wa Gachagua kwĩra igoti bunge ndĩakinyanĩirie mawoni ma mũingĩ hĩndĩ ya kũmũhagũra. Thirikari kũmũrĩka maagenti arĩa makoretwo magĩkungia mũingĩ wang'ana na kũmatwara nja wa bũrũri. Na vagi ya milioni 9 kũnyitũkio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Kiada wega thaa 10 Auntie Fidelis nĩaũkana mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa. Basa tũgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere gũkũririkania atĩ maũndũ nĩ maingĩ na maũndũ nĩ mega mũno makĩria. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrabatara wĩra o wothe kana wĩra wa ndereba kũrĩ na mĩeke 300 kũrĩa Saudi Arabia. Ũtwarwo Saudi Arabia ũthiĩ ũkarute wĩra. Kũrendekana matereba 300 oro rĩngĩ arĩa mena experience sawa sawa matuĩke matereba. Ririkana kwĩna interview nĩ madino yũkĩte mweri 11 nĩ gũkũ Nairobi. Na kumwena wa Mombasa Friday mweri 15 nĩkuo kwĩna interview. Ririkana gũtirĩ na walk-in atĩ no ume haha ũthiĩ wĩingĩrĩte interview aca. Ũndũ ũrabatara gwĩka mbere ndaya nĩ apply interview kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa m-ajira.com m-ajira.com ukiapply nigetha witwo interview. Ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kũhũra thimũ nĩ kũhũra kũhĩtũkĩra 0709 488 881 0709 488 881. Ririkana na nginya ũkorwo kinyĩtie mĩaka 20 na nginya gĩkinya mĩaka 45 20 years to 45 years. Ukorwo ina driving license na experience ya mĩaka 3 ya gũtwarithia maturera. Interview nĩkũkũrikania oro rĩngĩ atĩ mweri 11 mada ĩno yũkĩte nĩ gũkũ Nairobi na kũrĩa mwena wa Mombasa nĩ mweri 15 Friday. Mĩeke nĩ 300 peke yake, mĩeke mĩnyinyi kugu apply kũrĩa kwa m-ajira.com nigetha witwo interview. Mũcara naguo nĩ mũthaka ona wathi kũrĩa Saudi Arabia kũruta wĩra wa ndereba wa turera tondũ ũrarĩhwo ciringi 48 na oho wathiĩ tiribũ yothe ũkongererwo bonathi. Andũ hau nĩ hathaka. Ririkana mĩeke ndĩkorwo 300 peke yake, ũhũre thimũ 0709 488 881. Oho kwĩna mawĩra maingĩ mũno kũrĩa Saudi Arabia tomatereba peke yake. Koguo gũthuka kũrĩa kwa m-ajira.com ubuke interview yaku uthi urute wĩra Saudi Arabia. Uthi urute wĩra Saudi Arabia na ndwakiriganĩrwo mawĩra nĩ maingĩ mũno makĩrĩ nginya kũrĩa mwena wa Dubai. Fatana gũthiĩ kũrĩa kwa m-ajira.com nigetha ũkorwo ũkĩona mawĩra macio mothe kana woe na mbeo wanengerire mũndũ gwĩtwo Jomo Wanyathira githĩ tiguo ya 0709488881 nigetha ũkorwo ũkirora maũndũ 1 handũ gũtinda ũkĩhinyĩrĩrĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna mawĩra maingĩ ma waki, kwĩna mawĩra maingĩ mũno nginya morĩithia mwena wa Saudia, waki nĩ ũgwaka kũrĩa mwena wa Dubai nĩ ũgũtwara nginyagia kĩndũ gĩtagwo bike nĩ kifi onkada mwena wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Dubai. Mawĩra na maingĩ mũno ngĩruta kũgerera m-ajira.com ĩrĩa ũgwĩka no kũingĩra kuna nĩ werwo na nĩ ũgũcokererwo rĩngĩ
ati gutire na walk-ins kuo ni kuga atia gutire ati ume haha uthio ingirite ati wathie interview no nginya ukabe apply nigetha ucoke kihururwo thimu witwo interview. Asante m-ajira.com Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Bas tiro tagaja rucio no muthenya icio arite wega thake ndeka hitukia ndeka 50 na ithano ya rucio 50 Jesus Christ of Nazareth. Oh my good Lord. Tamani rucio ni njitagwo kufai. Ari tho Mrs. Kufai Kufantai. Samani muthenya wa kindu gwetwa rucio Friday. Have a good evening. Eithia mutumia kucoka munene wa githenu wa Macharia. Angai atigwe ngai. Murata,
kurekagia Inikaragwo na murata mwega Nende ciakwa ngamuracerie Ndimutwire anoreta ngoima Ciakwa ciothe nĩyo kagaya Nawe geithia mũtumia waku Mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata Arĩa angĩ othe magũtiganĩria Taririkana ndakũrekagia Shama shima Aliu karibu sana thini wa tabarira ya shoa ya muthenya mwega wa Health Thursday. Umuthi tutanyite ndagitari Kinuthia wa Njenga akuma kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center agatagati ka maundu mangi maingi gukorwo agitumenyithia ni uhoro hutaini na kindu gigwitwo medical camp iria tanyitwo kuu thibitari-ini kwao. No mbere no mohoro na njira ndaya thutha mutheri shoa Awe ni mundu gwitwo Babanish. Jambo Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Inoro hwaine Rigathi wa Gachagua kwira igoti mbunge ndiakinyanirie maoni ma muingi hindi ya kumuhagura. Thirikari kumurika ma agent aria makoretwo magikungia muingi wara na kumatwara nja bururi na bangi ya muigana wa ciringi milioni 9 kunyitũkio kaunti-ini ya Uasin Gishu. My lords, even if each of these 30,000 Kenyans took 1 minute, that would be 30,000 minutes. Even with multiple clerks handling, it would be a total of 7 days to process that kind of bulk input. Kulikuwa na wamama wanakujaga soko hapa Marieshoni, walikuwa wanaweka nguo zao zapa, viatu. Hata saa bado inaonekana kuna moshi mahali ilichomekea hiyo viatu, maana haikuisha kwa haraka. Lakini hata wa mandazi, wa sambusa, kila mtu anakimbia na hizi vitu zinamwagwa. Ukifuata huko kwa ofisi, hata saa zingine upati. Juu hawezi kaa na sambusa hapo sitanu. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 10. Uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua augite bunge ya kibururi na ya senate ni ciahekire mutaratara wa kumuhagura kuma wobici iteguthingatithia watho kwitukira mawokiri aria mamurugamirire cira-ini uria arang'ethanira na kuhagurwo gwake. Gachagua ekireire nganja ukinyaniru wa ithabu ria mawoni ma Akenya aria matuikaga makindirire mutaratara ucio megutemanagia mateta mao riri cira uyu cokereirie igoti-ini ria Milimani. Gachagua renda igoti rikinyanirie ati mutaratara wa kumuhagura ndwathingatire watho na oho acokerio mamwe ma moguni maria ahetwo gigatiba riria ari utungata-ini wa muingi. At the close of the period for public participation as extended, a total of 38,065 submissions were received. And at A, via email, 7,106 submissions were made. Hand-delivered, 30,955. My lords, public participation ended approximately, let's say, 5 p.m. on 4th. Same time on 5th. Somehow, my lords and my lady, and this should make it clear that the information being provided to you is garbage. 30,000 Kenyans somehow walked into the National Assembly to deliver submissions to
the clerk. My lords, even if each of these 30,000 Kenyans took 1 minute, just 1 minute, that will be 30,000 minutes. Even with multiple clerks handling, it would be a total of 7 days to process that kind of bulk input. Minister wa Labour Dr. Alfred Mutua ni okiririe ngai hairi koretwo igithii na mbere muhaka-ini wa kaunti cia Kitui na Garissa. Akiaria ari mwena wa Mombasa, Daktari Mutua augite ni undu withoni kuona kuri na atongoria amwe makoretwo magicogera muingi na gucungirira ngahiha ici iria irehete ikuo na uthukangia. Oho augite ruhonge rwa utuiria rwa DCI nirwambikite uthuthuria iguru ria maagent aria othe makoretwo magikugia wara kuri mbeu njithi mubango-ini wa thirikari wa kazi Majuu. Francis Madini aratariria. Akiaria mwena wa Bombolulu Mombasa hindi ya kuruguria mubango wa thirikari wa kazi Majuu, minista wa wira guku bururi-ini niwe Alfred Mutua oigite ni undu withoni kuona kuri na atongoria maracogera muingi gutharikira aruna undu uria aroiga ndubatie ona hanini. Ni jambo kweli la kutatanisha, la upumbavu, la ujinga wa mwisho kabisa. Mtu yoyote kuinuka hivi leo kabila lolote kwenda kushambulia kabila lingine, kusema tunapeleka sijui ngombe zetu kumalisho, kuwashambulia watu, kwa wanajisi wa kina mama, kuwaumiza watu, kuwapiga risasi, kuwakata na panga katika wakati huu katika nchi yetu ya Kenya. Huo ni kitu kimepitwa na wakati. Minista Mutua athiete na mbere na kuria muingi ndugetikire kuhuthirwo ni ateti, akiuga ona mahiu mao matibatie gutuma makorwo na ngui na aria marigainie ende mabatie guikarania na wendo. Kwa hivyo nawahimiza wananchi wajue kwamba mambo haya yamepita. Mambo kusikia Tibaringo sijui nini imetakiwa, sijui nasikia Samburu, sijui Pokot, sijui nasikia South Kitui, sijui Kitui pande gani, sijui nasikia sijui Garissa, sijui wapi, ati Marsabit. Hiyo ni tabia ambayo imepungukiwa na akili na imepitwa na wakati. Ukweli usemwe. Wataka kunichukua nichukie. Na viongozi wanaochochea haya mambo tuambia kwamba pia wewe wakati wako umepita. Kaide no kwa Minista Mutua oigite ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI ni rwambikite uthuthuria iguru ria maagent othe aria makoretwo magikugia wara kuri mbeu njithi mubango-ini uyu wa thirikari wa kazi Majuu. There are rogue people out there who are not even registered as companies, who wake up in the morning and say Mombasa registration company, Kitale registration company, na hata jiandikisha hata kwa AG, ana document, anakupatia namba ya mtu ambaye amekufa, unamtumia pesa, unazama. So do your due diligence. Nyario ya Mutua iguru rigie andu aria makoretwo makihenia mbeu njithi na kumatunya mbeca iguru rigie mubango wa kazi Majuu yukite thiku nini thutha wa magana ma mbeu njithi kuma Mombasa kwiyumiria makiuga ni makungirio wara mubango-ini uyu. Au maagent walituambia baada ya miezi mitatu tutakuwa tushatoka hapa kwenye ino nchi, lakini ukiketiketi na ukiwapigia wanakuambia usubiri, kuwa na subra. Yani hawana jibu lolote lile la kutupatia sisi. So unaacha kazi kule, unasubiria 2 weeks ikifika, there is nothing. Adoine ha Inoro FM kumago ko gicwa-ini kaunti ya Mombasa ni editago Francis Madi. Maofitha a borithi mucini wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ni maikitie ngono bangi ya muigana wa ciringi milioni 9 igikuo kuma bururi-ini turigainie. Bangi ino enyitukitio mwena wa Lesos na borithi aria mahuraga miriungo nio marakunyirwo ni muingi na marahitana na ngari iria ikoretwo ikinyagia dawa ici barabara-ini ya Lesos guka Nairobi. Komanda wa borithi kaunti-ini ya Uasin Gishu Zefania Kamuren augite ngari iyo riu ni twaritwo ceceni-ini ya borithi ya Eldoret, borithi magiethana na ekwirwo eri aria mahotete gwithara. Wali act haraka sana, wakaenda wakajaribu kuintercept hiyo gari, na wale walikuwa na hiyo gari walipoona maofisa wetu waliweza kuabandon hiyo gari na kutorokea katika msitu hiyo hapo ambaye inaitwa Napkoi Forest. Maofisa walijaribu kufuatana nao na angeweza kuwashika, lakini waliweza kunasa gari ambaye ilikuwa imebeba bangi. Gari ambaye ina aina ya Honda ambaye ilikuwa inabeba bangi. Tuthiire mwena wa Molo kuria ahuri biashara tauni-ini ya wonjoria ya Mariashoni maratara hathara thutha wa mwaki munene kuofaniria duka ciao na gucina indo ciothe iratuika muhu. Maugite mwaki ucio urambiriirie mathaa-ini ma utuko na gucina duka ya iratu Bushiri hamwe na duka ya wendia wa dawa. Kiumo kia mwaki ucio itire kiramenyekana, indi karimare kwira mwaki ucio raumanie na thina wa thitima kuona ni irakoretwo ikiura mahinda kwa mahinda. Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Ahuri a biashara aria mahutitio ni mutino uyu wa mwaki matigitwo magitara hathara ya makiri ma mbeca kuona gutire kindu ona kimwe marahotire guthara. Kwa majina naitwa Masi Chepkemoi.
Mimi nilikuwa nimeajiriwa kwa chemist na moto ikatokea ikaribu kila kitu. Hakuna kitu tuliokoa. Na ithuothe tuma toro. No nake Ngai tondu ndakomaga ri. Atuma mundu umwe aume gwake oke webu. Na ithuĩ twagiũkĩrio tweka atĩa twagĩtĩka mbu no ndikuĩno gwakwa kũnyitĩtwo raini ĩrĩkũ raini ĩyo. Kulikuwa na chemistry ambayo ilikuwa inatusaidia kuuza dawa, alafu kuna Githei mahali ambapo inasiagiwa mahindi, kuna jamaa alikuwa na darts pia, alafu kuna hiyo Githei kulikuwa na wamama wanakujaga soko hapa Marieshoni, walikuwa wanaweka nguo zao zapa, viatu, hata saa bado inaonekana kuna moshi mahali ilichomekea hiyo viatu maana haikuisha kwa haraka. Unyitanĩri wa aikari nĩguo ũrateithĩrĩirie harĩ kũhũrana na nene cia mwaki, rĩu makĩenda thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmatwarĩra ngari ya kũhoria mwaki, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moro gĩtirĩ na ngari ya kũhoria mwaki ya thirikari. Lakini watu walijitokeza kabisa, watu wakajitokeza na generator ya maji wakasaidia, wengine pump ya kupiga shamba wakasaidika sana, na ploti moja yenye nyumba 5 ya biashara iliungua. Wakati tukue na emergency, vitu za kutumia kwa emergency kama fire extinguishers, tungekuwa nayo at least tungesaidika mahali. So center yetu hatuna fire extinguishers and also maybe training on emergency. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete atongoria mwena ũyũ kũmateithĩrĩria gũcokereria biashara ciao, kuona nĩho marahocetie mwĩhoko wa kwĩmathagĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Viongozi wote wa kaunti ya Nakuru wakiwa wanasiasa, watu wa biashara pia, wote tufanye mchango na tuchangia wa madugu zetu. MCA makitongorio nĩ menye kijiji wa haha, tufange mufango mwega, tuke turehe mushango witu, kila mundu arehe mushango wake niguo tuteithĩrĩrie andũ aya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Marieshoni, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njuguna. Tuthie kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuria gikundi kia onjoria mwena wa Langas icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret mathiĩte na mbere gũkaya kwagagio nĩ maobitha a kanjũ rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya biashara ciao maugĩte makoretwo makĩagagio na kũharaganĩrio mawĩra mao hatarĩ mũthingi. Salome Mũrugi nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Matongoretio nĩ Mary Auma, endia acio a mĩarĩro marauga atĩ thigari cia kaunti ya Uasin Gishu nĩ ikoretwo ikĩmatengeria na kũmakuĩra indo ciao, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmahutĩtie na njĩra nene tondũ makoragwo mehokeire wĩra ũcio wao nĩguo kwehe irio ciao cia oro mũthenya. Sisi tuko na challenges kubwa sana. Jumama unapata saa zingine nimenunua mahindi ninakuja kuchoma. Hii mahindi nimenunua na pesa labda ni ya loan, lakini unapata municipal wanakuja wanabeba mahindi, wanabeba jiko, wanabeba kila kitu. Hata wawezi fikiria huyu mama vile namuona akirudi nyumbani na ama hii mahindi haipandwi hapa ametoa wapi. Sasa zingine mama ako na omena imemwagwa mpaka imeenda kwa matope yote, hawezi sanya tena rudi auze. Lakini hata wa mandazi, wa sambusa, kila mtu anakimbia na hizi vitu zinamwagwa. Ukifuata huko kwa ofisi hata saa zingine upati. Juu hawezi kaa na sambusa hapo sitanuka. Kama wanamwaga tujue penye wanapeleka. Kadi tumeanza kufanya biashara, umekuwa na challenges nyingi. Kati naanza kuweka hizo bidhaa zangu chini, mvua ndio imeanza, makanjo wamekuja. Ndio wamekushika na hizo mamboga zako zote, wamekaweka kwa lori, uende utoe fine, ndio kurudishie. Wakati unarudi, unapata kama customers wameshaenda wamerudi nyumbani. Rĩu nĩ maroria thirikari ya kaunti ĩno mamũrĩra kũndũ gwa kũrutĩra biashara ciao imarutithie marĩhi mathĩ marĩa marauga marĩ tayari kũrĩha nĩguo mahotage kũruta biashara ciao matarĩ na mũhĩnga wowothe. Afadhalini mutupe space, tunaomba tu space penye tunaweza kaa, hata kama ni charges tupewe hii. Ukikaa hapa inatakana ulipe hii, lakini sio mbio. Mama, hakuna kazi inaweza fanywa na vita, hiyo kazi haiwezi faulu. Kazi yenye tunafanya hapa ni kazi ya vita, hiyo vita tunaomba iondolewe. Muhurumie wa mama wa mboga, at least hata kama tumekata hiyo license mweke hata kama ni chini kwe kiwango hata kama ni 150. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Ikero cia mathomo nĩ itanyĩtwo kũgacĩra na njĩra nene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩmũnyũ PCA gĩcigo-inĩ gĩa Gatundu ya mũhuro nĩ thutha wa thukuru ũyũ kũheo ũthiũ mwerũ
na njĩra ya kũhakwo rangi thĩinĩ na nja. Wĩrũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Aciari na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩmonyo PCEA Gatũndũ ya mũhuro rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thukuru ũyũ kũheo ũthiũ mwerũ na njĩra ya kũhakwo rangi thĩinĩ na nja. Mũrutani mũnene Lucy Kimani akiuga atĩ ikĩro cia mathomo rĩu nĩ cikũgacĩra ona makĩria. Gemu ũrĩa tũgĩte naguo wa cukuru witũ nĩ motivation nene mũno kũrĩ arutani, kũrĩ ciana ona kũrĩ aciari, nĩ tondũ ona gũtũhonokeria nĩ matũhonokeirie mbeca nyingĩ mũno cia kũgũra rangi na gũthondeka wĩra ũcio. Asim Doshi akiuga ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 50 wa kambuni yao mathurĩte kũgemia thukuru ũyũ ta kĩheo kũrĩ ciana, ũndũ ũrĩa marĩ na ma nĩ ũkũgacĩrithia ikĩro cia mathomo. Bhaskar Products is celebrating 50th year of anniversary, and as our gift to the society, we have done this school and to ensure that the school looks clean, and that will enable much brighter grades, much better grades and brighter students. Netwekaga projects nyingĩ cia CSR cia gũcokeria community, kũnyitanĩra na community, rĩmwe nĩ macukuru, kũhaka rangi, gwaka libraries, kũheana irio, indo nyingĩ twekaga. Irathi 28 aricio cirahakirwo rangi